Guthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa athamaki. Elija agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo. Kiugo kĩa Mwathani gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩũrio atĩrĩ, "Ũreka atĩa gũkũ Elija?" "Tauma ũkarũgame kĩrĩma-inĩ igũrũ mbere ya Mwathani." Na atĩrĩ, Mwathani akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau, na ruo rũhuho rwĩ na hinya mũno rũgĩatũranga irĩma, ona rũkĩhũranga ndwaro cia mahiga rũgĩcienyũranga cienyũ mbere ya Mwathani. No rĩrĩ, Mwathani ndarĩ rũhuho-inĩ rũu. Na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ, no rĩrĩ, Mwathani ndarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu. Na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩoneka mwaki, no Mwathani ndarĩ mwaki-inĩ ũcio. Na thutha wa mwaki ũcio hakĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru. Na gũgĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija akaiguire, akĩhumba ũthiũ na nguo yake ya igũrũ, akiuma hau arĩ, akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa ngurunga. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ũkĩmũria atĩrĩ, "Ũreka atĩa haha Elija?" Nake akiuga atĩrĩ, "Nĩ ũiru ndũire ndĩnaguo mũno nĩ ũndũ wa Mwathani, Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na niĩ o niĩ nyiki, no niĩ ndigarĩte, ona icaragia muoyo wakwa iũrute." Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, "Thiĩ ũcoke na njĩra ĩrĩa ũroimire nayo, ũkinye werũ wa Dameski, na wakinya kuo ũitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Suriata. Nake Jehu wa Nimshi ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke wa gũthamakĩra Isiraeli. O nake Elisha wa Shafatu wa kũu Abeli Mehora ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo agatuĩka mũnabii ithenya rĩaku." Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogatho. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 26. Icokia. Ũthiũ waku we Mwathani nĩ ndĩũrongoragia. Tũkũina ũũ. Ũthiũ waku we Mwathani nĩ ndĩũrongoragia. Ũthiũ waku we Mwathani nĩ ndĩũrongoragia. Mwathani, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie harĩa woigire, rongoria ũthiũ wakwa. Ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, icokia. Ũthiũ waku we Mwathani nĩ ndĩũrongoragia. Ũthiũ waku we Mwathani nĩ ndĩũrongoragia. Tiga kwĩhithĩra ũthiũ, tiga gũkĩingata ndungata yaku na marakara. Nĩwe ũtũire ũndeithagia, ndũkandeka na ũndiganĩrie nyiki. We Ngai wa ũhonokio wakwa, we Ngai wa ũhonokio wakwa. Icokia. Ũthiũ waku we Mwathani nĩ
Eteketia tenegeyonera wega wa Mwathani Devorori waria memuoyo igereko hoteka eterera o Mwathani giana hinya nawe yomererie ngoro no gieterere Mwathani icokia ũthiũ waku we Mwathani nĩndĩ ũrongoragia. Rwĩmbo rwa Injiri. Ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:27 nginya 32. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, nĩmũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, ndũkanatharanie. No niĩ ngũmwĩra atĩ o mũndũ o wothe ũngĩrora mũndũ-wa-nja na amwĩrirĩrie nĩarĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake. Na rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ riitho rĩaku rĩa ũrĩo nĩ rĩa gũkũhĩngithia, rĩkũũre ũrĩte. Nĩgũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũikio jehanamu-inĩ. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gwa gũkũhĩngithia, gũtinie ũgũte. Nĩgũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũtwarwo jehanamu-inĩ. Ningĩ nĩ kweranirwo ũũ, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake nĩ amũhe marũa ma gũtigana nake. No niĩ ngũmwĩra ũũ, atĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake tiga o ũndũ wa gũtharia, nĩ egũtũma atuĩke mũtharia. Na ningĩ o mũndũ ũrĩa ũkamũhikia hĩndĩ ĩyo atetwo, ũcio no atuĩke nĩ atharĩtie. Injiri ya Mwathani.